Iriasia kwa iriande aga mae ma rianyu aga ona kuo sia kwe uba sio de nove ohe aga mwoyo na kwa iwe wa heide iwe okina ya kwe okite kia inya wa Que rota como só queria ver a vaca moada ali. Não lhe dá com o olho a tomar. É tempo não na coigua que é. Umuthi iti ni kuhiuha amwe toro makwetha mawage gitumi kuri umwe guku uregete thabari ya matuini akanyita rugendo rwa weru wa mukaga we ndekwenda mugithi wa tene na tene wa Zayuni kwa mũrũ wa mũndũ erirĩte kũhurũka na ngomi ciao na kiugo gĩake kĩa mũico nĩ tĩri ũtuĩke tĩri hatarĩ mũtungatĩri no mũkani mũnene wa Kristo Garama wa Karanu egũkũ nĩ mũmũĩ nĩ mũmuonete mũno gũkũ gwa Thombe TV mũmũnanagia mũkamwĩta bwana wa Kĩrĩnyaga. Nĩ njĩtagwo Garama wa Karanu. Garama wa Karanu niĩ ndĩ mũnjiri wa mbarĩ ya Karũgia na gwitũ nĩ kũrĩa gĩthũngũri kĩa Wairera na andũ etagwo Gĩthĩga wondi no ngĩthũkũmagĩra Nairobi. Kwoguo niĩ ndungatagĩra mwene Nyaga, niĩ ndĩ ndungataga mwene Nyaga, niĩ no njĩtirwo Bishop wa Ngai wa mwene Nyaga, tondũ ndoimire kwa Jesu, nĩkuo ndatũrĩte, nĩkuo ndereirwo kwa mũbĩa, tũgĩcoka tũgĩtigana na Jesu, ngĩcoka kwĩ Ngai wa maithe maitũ, na rĩu Ngai ũcio nĩwe ndungataga. Ngwendaga kũmũthereria hau mũtikagĩa na thĩna, tondũ mwaria ũhoro wa mawĩtĩkia, niĩ ndũrĩte ndĩ wa mũbĩa, no mĩaka ta kwĩ 10 rĩu nĩ twatiganire na mũbĩa, ngĩcoka kwĩ Ngai wa maithe maitũ, ũcio wetagwo mwene Nyaga nĩ maithe maitũ. Kwoguo mũtikagĩa na thĩna, nĩnjũĩ nĩ kwĩ na thĩna horo ũcio wa kũrigwo. Mathiko ma ũndũire nĩ kuuga atĩa? Na ithuĩ tũmetherete mathiko ma Kristo mĩaka ta igana rĩmwe. Tondũ kuma rĩrĩa Kristo okire bũrũri ũyũ agĩũka hĩndĩ na athũngũ. Nĩ mwaka wa ta mĩaka igana rĩmwe rĩa 30. Kwoguo for the last 1 and 30 years tũkoretwo tũgĩthikana na noguo tũrathikana na ũmũthĩ ũyũ. Ũmũthĩ ũyũ nĩ mũthenya very special. Tondũ for the last 100 years or so gũtirĩ kuoneka atĩ gũgĩũka mathiko tũkĩrwo maya ti ma Kristo. Maya nĩ ma Ngai wa Kĩrĩnyaga kana nĩ ma ũndũire. Ũyũ nĩ mũthenya very unfamiliar kũrĩ atũũri a gũkũ na kũrĩ andũ aingĩ ona bũrũri. Kwoguo nĩkĩo nĩngwendaga mũharĩrĩke psychologically, mũharĩrĩke kĩmeciria atĩ mathiko maya nĩ ma ũndũire, nĩ ma ũndũire atĩa. Thai, thathaiya Ngai, thai. Nakĩo Kĩrĩnyaga gĩaku kĩrogwataira. Karũgano gaka nĩ kamwana wahenereirio no tuko agĩthiĩ mairĩria mũciĩ rĩu no ũringithanirio na wa mũka mũkũrũ wa Jakubu maithori matihoga maithe matirĩ marekia rũthĩa matikomaga makarĩkia na mamwe nĩ maremirwo kũhurũka magĩthaithanĩrĩ na ũyũ waturura werũ-inĩ agĩetha njĩra tũhoyaga wendani na gĩtĩo na thaingĩ cia wendo wa rũrĩrĩ ũiguano wa gĩkũyũ na mũmbi mwene Nyaga twakũhoya twakũhoya tũkona na tũiguothe kuma Ngomu nginya Ngarĩ matũra hĩndĩ ĩyo kĩeha nĩ gĩgathira njamba cia ita na aciari aitũ kamatimũ mũrũagĩro kombo njamba cia ita ikĩrũĩra bũrũri twatigĩirwo nĩ gĩkũyũ na mũmbi mwene Nyaga twakũhoya ĩngai mwega kwĩ mũtangĩri wa ita mwamũkĩri magongona mandwairũ Ngai ũrĩ mbere tũtingĩhotwo nĩ thũ mwene Nyaga twakũhoya tũhoyaga wendani na gĩtĩo na tha nyingĩ cia wendo wa rũrĩrĩ ũiguano wa gĩkũyũ na mũmbi
mwene nyaga twa kuhoya. Goko nekuo karogano gaka gakireire. Goko nekuo iruga liria itogeru muno lia gutahikia mugikuyu mawitikio make lia bire guthagathaguo. Aya neo mato goliriye korokoya mwathani egocwo. Aya neo maria bere kugira uhoro thai thayo. Aya no magigweta ruracio makaracie soda na migate. Goko neitora ria kamo Johnny Kaiba oroha haruko kauntaine ya Kiambu. Tokwela mahayo thayo, thayo, thayo mwike. Gere kia, hale banya na tamono, rina kwa terele. Na mwanyi nivya, nikwela kwa jambono nye. Numae kwa ina? Haya. Goro ya kwa nila kena. Anyhow, Fauru. Nili adhili yake hujagiri ya doa kema. Todo Jesu wakuwa nari yoka. Era guwaida siara igiri yoku. Todi uti modo Maria na Jesu na kuliga gori kagiria Jesu asoka isi Jerusalem mwemene ndalioka kana adhi kwa ida Maria kana adhi kole ado ake kuligaga kiraga tumira Jesu alioka oneke ta tone kira wega nikyo ndo maliga gwa gokari todo ona daririe era gwa liyo horo athi kuigire mure okiuga atiriri Paulo akiuga atiriri ado ahujiria matoro maike muno ri athi akera ndo tigai ngai cianyu tigai mitugo yanyu nikuri mu ngai we hinya gukira ngai wanyu urakuire na Jesu na ni arioka kugo mutigana na ngai cimuhoyaga Nogo mwekaga ngai ora to Jesu nio ngai ri anene na Jesu ni akurioka ni ngumira ri muire ni akurioka kuguo ri ni kwagikiria atiriri andu ni mambiriria gukua taru tugare faru ni tuhujeria ni twatiga guthikana ke ngai wake nyana ke unduire guthikana ke Jesu baba itu agakua na ri utuka kironi atiri ngai ri to twatigire ngai witu akirenyaga ri na Paulo aturia Jesu ni aroka na ndaroka ri tuguthika baba atia Faru ni tukuga ni ta Filipi na kukoki ya thujeti na ikaba. Na guwado ikaba magakua. Makuwa liyari Faru watu liyari tigenga isito. Na le ule. Togo di kama ito atia. O kulea kwa gadia kwa jaruo. Next up ni namu. Kulea Faru wa hujeti ya maturubale ya hujeti ya. Adoa siyo makia dekira maoro Faru wakua. Muka dekira Faru maro hedo utia kere dimo. Muka liya Faru he. Todo watu tira ito tigenga ya kere nyangare. Na bafa ni ya kuare. Tukambo di katia. Na watu tira tigenga iwito na ito adika naga. Kia dekira wane jaruo. Kada kono ne baru hia matoro mane mothe adikaga akade kono magoro makihura nyumba Faru todo ale modo muge muno ale athomile te modo tagwa Gamaliel the professor he was a very wise guy was a clever man akira dikede kamarwa maihura nyumba akade kera andu magicokia gwe gikuyu acokia kwe baru hia acokia kure akemera thia imuthiki andu acio ria Jesu agoka makario kio hamona ale makorwa muwe maturanirwo ariega matwarwo kwa ngoma na roge matwarwo shaitani kwa shaitani Ado ada mazama bayi pun dekwa faru aigi de. Kade nampai boya karama kano ya nyu. Faru aki uga dia imodi kia dua sio. Lia Jesu agoka. Nikori yokio makari yokio mui me berera. Nari amaga kro me mua matura nero. Nige dari aga mamura niyo matuaro ikenero. Nawari oru matuare maheaga. Dekwa bayi boya uga ga. Jesu nonga kire yoka. Hakire modo e matuini. According to Paul, he modo dieta matuini. Neti kori yoke mokari yoke Jesu waka. Kwa kwa asosyo ito mare omari. Otile modo dieta kwanka. Kinyalia Jesu wako. Le moki kwa wadhi matuini neko hena niya. Agadhi matuini Jesu. Tiwa matuini. Ono wako angomi. Aria muga amodhi ya heaven. According to Paul, heaven has not started functioning. Until lele Jesu akarioka nigetha ariokia cio me asusuanywa aguna agumariokio na inyo muturanirwo mwiru inyo muriega muria mwatiune na ari angimuria kwangoma kwaguo as we are talking nobody is in heaven according to Paul and according to the Bible mukojo urioko ndamwenia tono nyu mugetho ma Bible joka ndamwiri atiriri tareka iturania rikuria mathiko ma magithungu moimire Jesu asiarwo kwa Israeli. Jesu asiarwo to nikuwa asiarirwo. Adu Israeli marakarire muno. Ni undu wa Maria na Joseph kugate Jesu ni mwana wa Ngai. Marakaraga niki. Todu muiga mathani ma mutha ikomi. Wathani wa mbere. Ugani ni mothani Ngai wanyu na mutikana ngari ya Ngai yake mukemihoya.
na riu ha ni hoka mwana ore ita wa Jesu kugwa mu Jesu na Maria na adwao Maria na Joseph ni mathukia kirira gitu ni undu wa gutuongerera ngai ingi iria mutha tatwirire aria mutoi adwa Israeli ni omonagiria Jesu Jesu wao ti ndoriri Jesu oragirwo ni adwa Israeli na adwa matongoria Jesu oragwo ni kiama gia thuri ya Israeli tagikigikuo gitagwa ke Israeli gitagwo Sanhedrin nikio kiria mudu le wa mathaga etagwo Pontius Pilate todo Pontius Pilate are herwo Jesu wa musirithie donire Jesu akita uru akiuga rehe mai de thabe athuri makebwira we Pontius Pilate todo Pontius Pilate are gavana aimete Roma kwaguo mutigacio no ithutona thu ni athuku mu Israeli Jesu agiciarwo mathagwo nero ona Pontius Pilate are gavana tumetwo ni Roma athe Israeli athe adu Israeli kwaguo gavana ucio wa Roma akiuga ni ndino Jesu mahitia agitia mai agithamba kwenina akero ri wethengerera muthako tuohorere banamba mucicio tagwatia tuohorere banamba ithio turage Jesu tondu ni athukitie kirira gito tondu maitha maito matiaturi tukagia ngai ingi na mathani ikumi mana twareheirwo ni mutha mwigire tutikane wathathani wa mbere wagi ndukane rongaria ngai ungi ukimiho na riu ni hagia ngai ingi ra ita mwana mena Joseph na Maria makehurwa na kwari urumune ni andu a Jesu akiabu andu aitu nyuraigwa Jesu akira pita na uregana arutwa ni undu wa hostility atuma kihura Jesu ni ko introduce another god in their community against the 10 commandments of the Moses ana mora gira dejo adwa Israeli mutikati dabo gicharagia ate ona mothe matimoe ndu mutiragwo mahoyaga ngai thia cio kugo kira kumira atiriri na mumanyane kwale kwa ruadwa itu taraka idemwire Jesu akiragwo mumanyane kwale mkuru Adwari othe marumagirira Jesu akua. Ukonwone to crusade mwe na Jesu. Riria hei andu irio ngiri ithano. Kana kirio kiara saro, kana kuria thia crusade. Akuru ni wonirwo crusade ni wa Jesu. Toria tungirwo riu. Mundu othe mondirwo mena mundu wa Ngai wa Kirinyaga. Kuria gweta wate guku. Mundu othe wa Ngai wa Kirinyaga, mundu wa Jesu, wa Ngai wa thiko wa Ngai wa Kirinyaga mundu ahujagia kou. Twaberia kuhurwo. Muthie marima, ni ndiari kuo. Ni eh we twari nawe. Wakiga idiria tore nawe ogu ni kuona wadwa Jesu mudu wothe mone tuona Jesu Jesu oraguo makero nao ni moraguo makiopa na adwa Jesu kwehitha magethia marima rakaida moire ha mure ta gwanania ni moyana nia ni wadu mathira marima ni udu wa tondu Jesu oraguo arumiriri yake mabiria kuraguo kogu ria mekire adu ta rugogoro ruka munjoi mathia ga he muthuri omwe ra na nyumba nene ta guko ri ni muna guko gwethingira magoko makehitha guko metereire Jesu oke tondu macio Jesu ni aro ri wana ni ana ndo itura ri akeri mathire kwa muthuri ari hakuhi na tondu Jesu oh my goodness tondu Jesu no ni mona gata ikarire muno ri ri wana ni ari ari gekundi ne keu kira kari mucio cio wage kiri atiriri next ri keu ne gekundi kemu ciari nyinge muno atondu ndo mai tharo gokorwa ro tondu Jesu was so famous he was the greatest prophet kwa dwothe Jesu ne ndo ike muno ri wodwa ro kwa maru akamunjoi tuge mehitha guko kwa nengoge mehitha kwa ngoge kamojo ni mehitha kwa ngoge riu uri wage kiria tiriri wage kiria tiriri megwa kamojo ni ri kamojo ni ri kwa ngoge ri kwa ndo Jesu mehitha tero kwa ruru ri cia ke mehitha tena ku kwa muheshimu na ku na ku kongere mage ka tiriri makuira iria iria cia ri ki mucie magiuka guko marie metereire Jesu ku tondu mimi na ku nimekura makira iyo igathira makiambiria kwihitha magicoka migundaini makigetha iyo iyo cia migunda magiuka makiria metereire Jesu Jesu dokire he ile cia makobeine ni maninire ine guthukire ka Jesu ikarire atia we ku atia riu makiambiria kwendia indo we moro boro wangu giukira agona futi tondu ti mundu ngendia kwendia kindu giake mbere makiagwa ugekerwo ri mudu wa kugiukira uthie wendie githaka giaku riu urehe nyumba ino tuikarite turiage tutiririo nje tutumira na kuni tukuho na wandu aria mataria Jesu ri ni mamenyire mikunda ni ambiriria kwendio kuguo buru kase ikaraga ta haria bara ukamenya atiri bia cia ngarama ni irathirire riu kamau ni aguthi kwendia githa kuguo itonga ni cia tumaga buruka guku andu Jesu mehithite nigetha wathi kwendia githaka ri na ndu kwendia raithi tondu metereire Jesu ndu ngendia goro
tondu ra ciria kamwira githaka gwe guthira Jesu ni ago ri gwe kiedio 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 indo ana ni yage kinyirirwo kirona ni ana yo kiroke ndie giaku ni urire ciene muno ana ni ana sabira wake makio maguru magithie na broker magithie makiwa githaka ni giki ni ngiri cigana ni ikomi ana ni yake ana ni yage ta mutumi yake herine akemwira sabira muka wakwa itontu urire bia cia ngarama igithira ri tukiria cia ngigiri tukiria cia kamaguri tukitwara pesa cio the new beno ri Jesu arege guka ri tukora naki nedo safira nego thaithu no yatumia nimetigirite ngai gukira arume riu ri anania ni onire ndeto cia ta Jesu ikarire riu nego ni mukara thaitha amre ke tuka tumwe Jesu agerega guka ri tukona kindu gya kora naki riu safira ri ni hagitikirie ena ruo runene tumia ti warume women are more faithful than men they are believers Reure nagitikiria na ni agaitu nini na kuria nyumba inere ni kwamenye twa no magaido broker ni sietago mwandari agithakana ni abiatiga na ngiri 10 na wale heithana safira etawate ana ni wale ngiri 5 ikomi wagaya akaido kemwire kwahanaga mwaki ni kwahanaga mwaki niki atu wale mediti ndu itaka cia obere ana ni ari na makare hebia cia ucio thikari uigathira ari makiona ana ni amakuete wana muno Ithuwe anania tuwe diegi thaka. Tule hebi ya situ tulie siyoze. Wee ugae. Kugwa wendi wa muge muno kutukira. You can imagine the bitterness. Inado siyo magi ili niudu anania. Nikuga ya abia, todo mati ya gaite. Magi mokelera, ginyo maki uraga. Mwiga atine, Jesu wala gira dani. Tiyankake kwa hithi ya kake kwa. Jesu ni haki ya kibina mati uni ambiorage anania. Ndakiri okono muthi uyo. Kugwa, anania ale kerimu. Nangu ori ale ule. Angikuru anania weni unete Jesu ni haki kari Na ni amuonete tone the crusade cia keri. Biyo mwetereire miaka ngiri igiri. Akurwana ni yawonire Jesu. Ni ona anania ni arite megate na thamakiria. Cia irwa ndungiri thano. Anania akire mucemani ucio crusade iyo. Wake muonire. Na agathe athuka kona Jesu taikari. Agaciri agaebe. Eh we omwetereire 2000 years. 2,000 years, and Anania got impatient and felt like sharing some money to safeguard himself in case of Jesus refusing to return. Anyway, okay, na kumwania maudo masio ma mole totelega Jesu. Le wage kiria tereri. Adwa Jesu maki holiwo. Buda ku le ureke gekuire. Adwa sio masio kira ko kuothe. Tare mare saka hora. Todo Jesu do kire na ido ni medirie ithaka mwedia irio mwanina iyo niyo sakahoro ya mbere agifirika kiharo fwana wa kirenyaga anorete rohiyo rwake wega guthogotha na guthoria kigongona kia Jesu na kihujio gia kanitha kwa bararia na kugathiriria ngai wa kirenyaga ucio wa thaithagwo nige koyo na mobi no riu ni kugite no horo cio tondu hingo ciothe muturiraini wandu andu ari Israeli muwe Adone madhi ya magatigani ya nkaisi ya wale mudho maifukuli ya tiri lifururi. Magatigani ya nane generation ili ya sioka gana kududha. Todo nane guwa tiri lifururi. Matu ili marika na ya doa Israeli. Kire kanilo kia gai na maithe mao. Gai wao. Gai ide. Nane kuwagi ya gathena mono. Ili adu matigana ya nkaisi ya unedu wa ito mitiganete. Makaho ya nkaisi ya tagobari. Nkaisi ya medhebege. Na gai ya kamahura ifoko itahana ifoko. Makaho uruo makaona madhi na mono. Tamale ya mena mweko yomodhi yoyo. Ndio nake ngai agatumatirio riburi akera akati akamaririkania ciana citu utiguo ngai kireka kirekaniro kia ngai na maitho maitu gitiahanaga u cokerai ngai wanyu cokerai mutugo wanyu nigetha kirathimo kia ngai muturania nakio kugo gida kugatithwa mbere ona ndo Israeli mahoyaga ngai cia bari ona moye ngai yehinya amarutete Israeli amarutete ko bisiri akamaruta misiri makagera weroine makageyo mana magathiria inire gatweka ligatweka ke ligatweka jira makagera na makona na dagika nyinyi mutha kamagerera mathani kirimaini na akiuma kirimaini akora makoya ngai cia isango maketa tuga cia tosha mariganeirwo ni uriame kugo horo akuriganeirwo tithwe twabiriria uhoro wa ndu gutigania ngai ciao tithwe no egwa ngai cia bari kuri ndu cia ringumo ni urona eri jagithinja mena ndu angi ni muno ni ngai riko ihinya kugo ngai tie mu ngai ni nyingi na ni kuri bara yo ngai riko na ni ndeno and why kogu umuthi ni muthenya very important kure ithu twetiketie kai mwana nyanyaga nigetha for the first time ituranire twaririe na nie ri dingihita ta kai ndimwire nie dingihitire ndie na reason ya gucoka kwe ngai wa kirenyaga
noni ngai wa jetri no tondu moyo no Jesu witanaga na nie ri nie ndire kindu ngai witonyumite ni andu kamathiko tamaya mutigai kare kamiti mugi ati muthuri ucio nekerwo ngari maguta muthuri ucio ne hayo tigiti nie ndiheyagwo nderire ngai ndeita gutungataga no hayaga yakuria na ndungijira gutungate njoke thie ngiraga andu hei nie ndigetio kamuhoi ngitungata ngai wako I cannot do that tondu nie ndungataga ngai gito ngai gitonga ngai ura ndungataga na muto kuguo itu iria hete nicio njoega ngathiko mutungata na ki no nie ndingiuka handu mwira mune ngarega na ka 50 njikere ngari maguta ngai angije kwaguo ndingimutungata riki tondu we muhea ti nyue nyu mutiria heani ngai uheanaga na kuguo nie ngai ni heo cia kumutungata na kae cia kuona titi ti mutongu muno tondu no kigia thina ri nduri ndungika nduri kundu ngimitwara kirathimo nikio kiki kuguo indo iria nie ngai ahete nicio ngayaga tunini ngekira ngari yakwa maguta ngoka guku tukaria na nyue ngamuhe uhoro wa ngai ucio ndumite ngacoka ngeka na ona irio to nginya muhe nie ni ngwiho ndi na mbia cia kwigurira irio ndi na indo ciothe na tondu ngai ni etiketie ni ahete kindu gia kuriaga kuguo mutigathika mitiini muge muhunjia ti ngiri igiri kana ngari ikiro nie ti ngarama akara kuguo ngai witu ndarire ngai uko ni kwera ngutungate uhe indo ngutungataga nacio no ndikwenda nie kuheagwo nie ndikwenda kuhothagirwo ndirikionja ndigukiria hau ngwenda kiuga atiri andu aitu riu twakinya hau ndimwire atiriri ithui tutungataga na tungataga ngai wa kirinyaga ithui ndimwire uhoro wa mathiko tondu muthenya wa mathiko ni muthenya wi ruo muno tondu muthenya wa mathiko nduhana wa guciarwo tondu mundu agiciarwo ndari mundu wai ona aria mitoro matimumenyaga makamenya mbiria gutangatanga agithie cukuru agithie wira mena rika yake niguo mundu amenyaka gutagwo ngarama twathomaga nake twathukumaga nake twaruire nake uguo niguo mundu amenyekaga ukagia mutumia ukagia na thoni utaroi ciana ciaku ikahikania muthuri toyo igathi ikahikana irenge kahika ukagia andu aingi muno makui kuguo muthenya ucio waku magara ni muthenya wi ruo muno tondu ni uhutetie ngoro cia andu aingi muno mwathukumaga nao mwanyuaga njohi nao mwopanaga nao mwaceraga nao u maundu maria mothe mundu aneka e munyinyi andu acio mugatigana kuguo ri o mundu ni aiguaga ati ngapu iyo na ukimenyaga ndigacoka ringi kuguo ona muthenya wa mathiko ri no uri thina baba aitu agathikwo atia maitu agathikwo atia tariu andu aguku ni mathinite riria metaga muthuri uguka makamwita mama riu tukona thoni cia ngai wakirinyaga hihi gukerwo atia gwathikanwo atia kuona atari ho ni njui psychologically tondu uguo niguo tumenyerete tondu muthenya wa giti wa mathiko ni muthenya uria mundu abatie kuheo gitio kiria kirena muno na andu othe andu mucio ucio ni mendaga kuigua baba aitu ni athikwo wega maitu aitu ni athikwo wega na ni aheo dignity that he or she is deserving kuguo ni njui uguo thina uria wina famiri ino no riu ndona kanda teno ngamenya guku kiria gitu ni gikinyu hihi aria matarehirie nio mangeigua thina hanini no na ithui tuturagia andu ngoro tondu orona ithui no kutumite kristo-ini no maithe maitu matiari a kristo ndamwira tuigaite na ukristo miaka igana ria thate 105 maithe maitu matikiria miaka igana ria thate ngoria kumwira atiriri nie ria ndetirwo ni ngai ni ndendire kumenya utiganu witu na ukristo ni ki utiganu wa kristo na ngai mwenenyaga ni ki what's the difference uguo niguo derutire noguo niguo ndutaga andu na o ta uria mwathie PCA kana mwathie mathiko ma mubia aragia maundu make na ithuĩ twaragia maundu ma ngai witu na tondu ithuothe turĩ a kristo tarĩu haha ithuothe haha 98% almost 99 we are christians koguo rĩ no nginya no mwende kũmenya atĩrĩrĩ niĩ rĩ why ndĩracokerera ngai wa maitho maitũ why now you are looking a modern guy you've been to school you are dressing well you are looking modern Why? Tondu mwena nyagaroneka tari primitivity itari gucoka turacoka na thutha. However, riu nie ndirathire gutuuria uhoro ucio ri. Nitekoririe ati nguo ndamwira muthenya wa mathiko wi bata. Uguo niguo kanitha yao iri na hinya muno. Na niho muthingi wa kanitha wi mathiko-ini. Uguo niguo ndira kumutariria. Kanitha ciothe cia Jesu. Muthingi wi mathiko wa mathiko-ini. Mundu aitwa gathiko atia. You know why? Tondu ambiriria kanitha. Abiriria kanitha andu Israeli aria mwendo Israeli makwa ta gikuyu mathia kwa ngai maitha mao mathia kwa magithoni ni kai Ibrahimu hende gutire matuinana kwa ngacika andu mutho makavu kiria gikuru andu Israeli makwa mathia kwa makwa maitha mao ta gikuyu na andu Israeli no metikagia makoma gwa ithe Ibrahimu githoni ni kai Ibrahimu then there was no heaven as hell Hali ya kuhiti yale, unanyumu tikiri yadho, mito wa mukununga. This is an open forum. Adwaro, a Europe,
dari horo adu Israeli adu Israeli omakwa madhi akukoma na gaisha maitha mao makomaka na maitha mao their ancestors and mosu metikiti to Ibrahim mari fafo wao makomaka githurine yake akinya hau moima hau mafurori ma Europe todo ukristo wabiri Roma ne gumu na kinyi Roma ri na wandu wa Europe makwa ende gutikoragia matu na kwa ngoma kureri to thiaga na wandu wa Europe makwa Europe dali horo wa Greta Germany asio France mafurori masio ma Europe na wandu asio makwa mathi yagathe andu akuo yetaguo hate hades makwa mathi yagathe andu akuo metikiti andu asio akuo magithie thiyo thiyo ya andu akuo yare rungurwa iria iria letaguo Styx STIKES metikiti ati makwa mathi yagathe andu akuo na thiyo ya andu akuo yathi ya rungurwa iria ona ne mari undu ngimekaga metikiti wakua uikio bia koini kanwa nigetha nigetha mudu uri ugakuruta birirainye agutware thyo andu akuo atene akeriha iria riu yetagwo iria riu nigetha uthie rungu metiketi he mudu agira andu kuria mathiko roho wao makawoya makautura rungu iria mudu ucio yetagwo chalon riu turari uhoro wa witikia it might have not been true na nematima no ne witikia wa we must appreciate their belief ithwe mugikuta mu Israeli ona ithwe twakoma kwa maitha ma tutiyo matuina na kwango matuina kwango mairokira na Jesu liko kiga atiriri na tugi atiriri andu aitu otukera gihoro wa matuina kwango ma mudu ure wahunjirie muno ri etagwo Paulo Paulo akio kira bururi wa Kenya ngeria andu akirenyaga andu gikuyu muturamurete kirimaini muga ngai wanyu ikaraga kirimaini na ni kuri ngai ingi etagwo Jesu ramukwireirie ogu nigo Paulo nu ahuthire kundu na Paulo hanaga tanie toru faru detagia muhothi ni kyare ngumogu otuiria ine wake wake umo gya kanitha na itanyaria yo garama aumete na aja shitare githimi shothe ire cia kuguna muthungu gutunya mundu muiro weathi na odoire wake joketa kwira andu atiriri andu aka mujoi eh andu aka mojoni you are very lucky na kwa mutikirira kiri umuthi no ndimuhoye mundu hari othe gwiki aikie tiri tondu ta miaka igana rimwe niguo thikwa mundu tari waje nigetha ciana ici a particular the young people this is a beginning of another history tondu ithue riu ni twatigana na ngai cia geni ni ta twatigania nacio riu twacokira kwe ngai witu tondu ni atuigaine no we kira thuti na waria githungu ugeciria yo wa Jesu na muthungu egukuraga rucini akuga we mwiru na kiramu yaku no koira na atwereta twatekia Jesu tugatwiganana riu maroraga andu aitu ni kuya just being black na ndo ayobire and you are Christian like imoha kuaguo ri turathi kuria ngai iratumenera kuira niki na ngwirira Christian ti yokire ndungiamenyina Jesu utoe githungu tathikaria andu aitu it is either muthoko amenya gikuyu tathikaria ai nigetha amenye Jesu muthoko amenya gikuyu nigetha akurutu horo wa Jesu kana wi umenye githungu nigetha umenya je two things muthoko amenya gikuyu akurutu horo wa Jesu kana mu gikuyu umenya githungu umenya horo wa Jesu tugitiga ngai ura waragio ni maitha maitu na gikuyu ukamuhana gikuyu na ucokeria itaru mahoya maku no mathie Roma matiga ma muthungu ucokerio maya mage mathie Scotland na maya mundu muiru ni shaitani kana ngoma ne ngopoka na shaitani te mahoya maku mabe mathie Scotland ne mathungu mekomba gucokio kandu baku na kanitha ici ni irero wene uria rwa thisa Scotland church utarake hithwo identity this is a Roman church this is a Scotland this Roman this Anglican urakirwe na kanitha ici ni ireku nacio ni okoro na isaitu ni omoragire maitha maitu na so so witu maki tutunya indo twahe twone mwene nyaga tugacoka tukahoya ngai cia korona isa tutigete ngai twa turathimete ukundu agatuhe bururi uri ririo ni athungu makoima kwa gutari fara kundu kwindege gwi cukuru na kimago kagitha kaini megwatire bururi wa gundu twahe twone ngai witu riu ni kuri kinya hende mundu athie kwa ngai wao ona nje andu a Scotland mutiri athini Scotland kuri ithaka andu a mofia tuthi Roma andu ari magithi kwa ngai wanyu mutigira andu akai kirenyaga andu ake no tikia hinya ni kwaria turaria no mwata kuga ni ndai saiti andu but that's the truth eta mutumia waku gutinda akiuga karama ni kanda njega muno karama ni mutwa gutwa ni muheyaga irio riu uraga thaka iciene na ngaira kwaira guko ndira miona we no kana mutumia kwetira kina horo muthuri ungi ndathi kwa muthuri ucio akona ni mwaka ukira
na nyuma ndwaro mari mutithie kwe pepo muikara ya Vatican na kokere ithaka ando squatira dire kai mutithie ngai wanyu akere ko mumuhoyagira hakwe ando akirikani mutithie mututigira ando ngai wakere nyaga guko no menya furori yoyo ni moyo kwa uko boire thini wa kafira 41 moyo kwa wale mau mau na ando Yesu ni omare gati nyoma onne matu mire bare ruo miaka mugwanja tondu omere tu indo cia wi matwini kogo matiaro ire bara tondu mari go roria muthunguke aiga ri roria muthunguke na indo cia ito wi matwi na wando wa mofia to tio mathanaga guko kwa re Scotland na Anglican aiga ri ando ito no mofia ni ahotetwo kogo mofia ri okire Kenya wedagiri ando manywe johi dagiri ohikia tumie ri dwagiri ire tumarue matiena thina na nikyo mugikoigire this church is fair compared to other churches. Ado makemeta move. Todo matiwa githungu. Todo akikumaroria tiri kanisa cio nokone ciagenire. Ino nira ndiragiria nyue mbaki. Ino nira njira nyingata mutumia wa keri. Ino ndiragiria ngurarie. Ndiragiria nduthia iretu. Muraigwa uru muno ngiwa kuruthia iretu. Na kanisa cio nyuragiria arume mahikagia arume na mutiraria. Hypocrisy. Hypocrisy. Ni atia kuruya muiretu na mundu na muruguo kuhikio ni muru ni mwanake ungi ni kikikiruo anyway ni nega muruguo ni kwathu na wathirire no kuria ngwaragia kwaguo mofe ari niwe wetikiria maundu mothe adagire ikana atumia ri da kugiria wenda kurasi ona ruwa afi yothe ni athuri akiama turari oguo tondu mofe ande bodo boge bodo athiaga mbere ya jukuria burathia kabuhita athuri akiama watu akunega na yo mofe kare bodo kwaria roria mofe akira kutete buri yake aba no yita ugu ni guo mufia kaga kuguria mufia okire okire bona dakira kanitha akaga cukuru akoya kirathi kimwe akaga motho maku kirathi moko igaru thario mugeka atia okire kya primary ugithi hayo gatuka mufia onokora ri wakanitha ungi tondu mufia no waguthomithiri ugatuka wake wake ugu ni guo ndu mwigire mufia ni fair ari kitatu na kanitha ki adu makemwita mufia utio kono kwa mufia ta guo mufia kai nege kuyu ni corruption ya fair kogo riwa dwaicho tondu ndeto itikinagwo ngoro uguo wenda kuga atiri ni undu wa ngoro muna hasa andu aria nyinyi ndimwire atiriri ndoka kumwira andu akamunjuri kamunjuri atera withiwe bathie stage andu aito bathie stage totigane na ngai ciageni tucokerere ngai witu umwitaga primitive na onekira thuti na waria githungu muthungu uri umwiru oyebe shaitani kana ngopo ndo kindu kinge kiga kiba he bundu buiru cokerai kwe ngai wanyu wa mwendete uwa muhete githaka kerire irio ni athungu na riu ri ithu to inagira daudi mundu waikirie higa ri mwereke kuthangori athu kimathi wa horire super power mutimoe kimathi wanyu ri wa mukwireire ta jesu mutimoe ucio to inagira mutha na muthagira ciana cia israeli ndari na mucinga ndari na jogoma ndari fanka ni mutwe yakwa gatuika nyoka madigidadi makoragwo utire mundu muthaguthire na ucio riu hero itu nithuagirite ku misiri daudi akaguthanguria thori amuguthaga ndu amugikuyu what is there for us what is for us itwa thie kanitha inde riu maundu mota maitho mwathi uthoni ni crusade mwathi harape ni crusade o kaundu gothe fuona ni oke mathaa matatu crusade na gutire mundu uga ciana citu ni nyuire johi ciana citu itire mawira athuria ito ni mani matutu ni patu tiganirie twaragio cia Jesu wali kumeka ngirigiri cia Daudi mundu wali kumeka ngirithatu cia mutha who does that help our community ona Jesu meka ngirigiri mathina mare makire Rome na Israel ni kuma makire kwa riu when you talk of 2000 years because Bible takes us to 2000 6000 years what have you to do with those years we are in 2024 let's look at our children ni kesi ona sitira nyo jo hiyo ni mani kurasia tutarasitie ni kitwaire nikiguka itu atunyira guko ri ungi ni mathire mariko tukurihana ngereke ndimwire atiriri mundu mutoi ati mundu rumeti muge kuyu tarakaire mucokere hau ndo kumurehe bible ya gikuyu na kugo kumwe guga tondu fasi gumwe fasi mu ya ngai wa gikuyu tondu bible itu triten bible itu ni yoro twera gwa tana tana kwari gikuyu na mubi athikari horo wa bible itu gikuyu meragwo maturaga na ngai kirimaini na ni acokire agitigana na ngai agikuruka agitu mukorwa kirinyaga na githakaini niho monanire na mutumia tagwatia
mubine wa mumireire akira mubine wa nyumba na atete akomete mutaino wa gikuyu koguo muti ucio hagwe kuweho wite wetago muti gikuyu na akemubi niko ko wa muri mutumi ono wa nyumba akemuta mubi makeheana maritwa utikire ndono ba gwite ke cio no ndeto sia sia damu na hawa cio nicio muwe muno no cio cia nyune primitive magegethia kire maine ukuru wa nyagatha ngonge igwa ku ngiconoka muno tondu we wi edeni kuo kwanyu mwina mwina mwari edeni nau ko mutumi araha ni one nyoka ni kuo kwanyu tondu bible ciothe ikiriai o kristiano ni ndionaga handu utaithagia arume tondu nirona adamu na hawa acireirwo ni mukana nyoka adamu ari kirimu arume kana tigua ungira jesu na maria na nyina jesu na maria maciraga kimwe Joseph kiare kimundu oguo bege kana mwe waje Joseph akwe to bible ni handu ndeto ciothe ni cia maria na nyina Joseph eragwo anirona Joseph agethi gwetha ithi Jesu na ku Jesu akihunjia amukora kamira mwana wako tidi akerwe muthe niki yuthi uhuruka ni kirira ndaita koguo ni ukirora Christianity athuri athuri tiga kwa mufia tona ka mufia no naga ni meru church ni haru medekora ndiyakitire atikira tumia athuri gokoke gwakihonoko ndimwirire Jesu niwe muthuri na bemwe athuri akanitha namba igire wae wagatatu ifuku ikaru riria etikia metigirite muno ari cuhurite hatari tha tumihari agatunyihia piyo no taori wake wakirikaniro no takuga nigiku jokiria muthungu atuire mushinga wake wa gutunya kuhenia na kuyakira kanya kamonye gukuthi wakiraga mundu muiro eterere gikeno kia matuini ati kou nikuo aigeirwo nyumba na njira cia thahabu ni ngumugeithia na ritwa ria mwathani witu Jesu Kristo muriega inyuothe muthungu agukaga tura ngombe citu na polisi to imatuine na ithu totioi na handu hagire cio imatuine ko utotoi au kakuya citu how is that tukaro ko parasia dhahabu na matia dawo ko parasia na utio renda gukua othe baro etio india bage hura ko bise batiga thiko ko parasia dhahabu batire eda kiali ko dira hetia oririe ngai wajira gwe niki agithaitha na wega daneka yoko gukwa ni kwega ko wendo meda guthima tuini akiongerwa miaka 15 andu aitu gukwa ni kwega hai tukagira ononge ononge ita gukiohwo akoda guthikwa baba wanyu wethere mathina Israeli wathani yo mwauga ati athoguo na nyokwa utura matuko maingi gokothe kagutura matuko maingi ari kuru akono wa rumwa matho 10 mamutha utuka wa utiethoguo na nyokwa na reward ni gwikana matuko maingi nike turagirio tuge na hinya na guthi kwa Ngai itu tukahuruke tukerwo mundu ya murathi manira ikarite thino miaka mingi taruo ni turagwa ena 77 tugirathika mundu wa igana ni butu ngiroiga uri Ngai amurathimite hoi kwa matire ni kwega hoi Hai. Na ninge adu aitu. Tigaro ipo matuine gwekendo kenge. Tura winaga matuko matare mothia. Kundu gutare joi kana kanyama. Gutire ona gutire kendo kule. No ruwepo. Ukora sho guo moine. Kaguka kangora toine. Matuko matare mothia. Wahuro kake. Ai koni ne dia kira funi ne nyu aro hen kalinga he gire ngera di jeje kira ri akwe dari dai na nyembo igire kai karathere ruru kai ne rutari muthiari ni di huruke na maitha maitu I want to rest let my children live let my grandchildren live I don't want to live again why live forever of what profit what profit matuine de moria paulo you want to do how kokiwa tri adu aitu nie mane mo mathiko maundu ire na ni tugire ni muri tuhaya ngai wa maitha maitu uria waiga turiage indo njega ciathe iria na nyama na uke adu a Jesu matana twira turiage ruiteki uria wetikite tufatie gutonga tutanerwo kabagitonga na kanitha turuka nechi na tondu itonga iraho ruike rutiga thimatiwe itondu rerwo ndukithima can you compare gamira na ile mya sidano
kamake akiwira thuya kananda urero imutoku ndugithi matwine. That is impossible. That's what you have been told. Na kanesi ole irakona itonga itigathi matwine itonga mumenyerai muno na sample ya tole heirwe ya matwine ona kova no igati kuhingure ni arasaro na geto uri arasaro ni ndwa na arasaro dare bego gekete dare mutumia dare mwana dare ndwa taithetia andu no guthena niguo kwa mukoliva ira guthima twine ngatu katole kwa arasaro bekete dino ngeda qualify guthima twine tiga kuhoya roiteki was a poor man na heme fene ni mudu munene muno koguo rero tuke muthini muthungu wa indo ciaku ukona ni matwine umuime mai tore saro ibire gitoka mai ando icho uthine na mugiko wari wotonga rakwira wajira nume gitonga niki kiange adana ria akoya itonga gaitura tikiuru akoigwa thuri wa itonga dunungaga here I was a respecter of wealth nikiona ona muthe mwiko na mutongu muno ona akigiragio ni amoi na aruto niwe gwira aruto akiuga kuna file kabila moja na saenda bere ya singine moya kiuga brathi deke kerone brathi ne koroga mane moge koyo ekinyirwa ne vuda totire arathime so kato worship age poverty in the name of Christianity sitoko ya duka tarasaro. That is not our God. Our God is a God of prosperity. Agishokia shioria shiakiria getomete bana ishashe mishine na adhuri maga komeruone atumia. Arakwira dogethe muno. Ikia ridho na wona nyoba eshoreto kamudhara fahari goro. Umenye koune kuwebori ekuwe iretatha. Arume, nikona reamule adhuri ya kiyama. Na gaiwi ito, ama idha maito, nuwagane tia mauduma amode. Na kari kiri kani yoke ya gaini maitha mao. Likuwa PCA kandidaisi yao noki. Ako nongi ukimamu. Ukaigiru wakipo yu hau. Ndiyo kira mamele ya sukari. Tidamu kenyu wadufia. Tidamu hau. Tumia na zira crusade. Ke. Tumia anu wakothi crusade yu watikuwa musi. Lekiro yu hau. Ehi wakiri. Na mwana na waka heno warona. Wera mwira gatha nate. Nani guwani ya papa wa muka mene. Lehu ne wadega atri ya doitu. Mumenye na munu wadhuri ya gekoyo. Ako ndio gutukerero ko ndio dokinya mucie ndio kugwatia matawa ma hore thimu mucie uge atia uge ndio gutukere ako irio no ikuye ka kuri urathie wo hero irio thio kiri andu gathimukawa. It is that serious. Hedi uko na imuge leko kiwa atiri andu aitu gikuyu tu handu horu muno arume arume tigali kanitha atumia inyo coka ikwe ngai wanyu mutweke athuri ringi mutweke mutugie ucamba turute ciana citu tondu guko tigwitu thiu ni wako tuhoete kwaya twarehirwo na ithege kuyu nikio igwa turi ajiro turi abo we belong to them no yo tutira kupita da kumenya mihereka kende ya Israeli tonda kumenya ati somatara ne tie nao no history to tina vata nayo iyo ni fact yemwe na ni tuhinyagira kumenya to hingira thingira ni kuri kindu kinene muno kiorire mugi kuyu igwa muthuri ukuri ithagia waitura akeigwa kari ya kwakruo cindi arugeiro batiba ene tha kana nkara mandira yire tiko araimaga you look at that ara kuri itira ni muthini aragite toro ni kwaga jobia cia joy ona bithi ndare gucoka gukya kuhoya na kuri ithagie ni baba wanyu ni father iniru yo gresia mani wa mwaki ni mundu munene muno atini kiutaneka na ndo acio maroneka ni kwaga wira ya feira bubi ko save nothing to do ni kadaro ukire thasi gana kane kiutekire na gwake ni arorete ni kuri yagwo nyama gwake ni urona muri bia thumburanite ona nyama utuku wake inuka ndakorio ni ithyo nyuraje hiwaraga wagia turia jaba arome kwa Jesu arome ndakora ni mwana jothe huria kiru ni mwana mundu wabiririe eta ndimuria tagwatia wabiririe bugoda Eden Adam ni mwana uria kiru ni muka na nyoka o Kristiano mundu romena wana bainya mundu wabere mafuruli masio mathungu na ukristiano ni mwana ndungigutha mwana gwa thungu ona cioireire mutumia ndungigutha ona ngirakara we ni waumaga muci ona ikogurite muci we ni waumaga muci na mutumia akoiga akera muthigari ndukano no hakuhi kindu gya gatatu ni nguika na kanyau pet mudu mena basigana mwana mutumia nyau kana ngui mudu mena basigana rewa no hotoretio so kai muno kitono ino katene muno ati na hare muraika nafu no gecia wa bata muno uthuri waku othe ni munine tondu enda gutio muthuku yo no ta white man bia na
nigetha na nikyo nuragire guteithia andu anyu na ruriri tondu ni urutirwo muhirigaini wanyu atorokandaini ri we muskodi ate wa mutaratara yende wa Vatican yende waku those sacronized things. Let's go back home. Mutigaire akiamukirwo ne gomishyo muigigoko otigetwo na rwagatha meshireine ne naitherero kana ne naruguru ne muhuje witu kana ne gaka gafwana wakirenyaga. Very unfortunate gikuyu. Very unfortunate gikuyu. Na ithiwe tondu twari andu age twari andu kio ukristiano wahuririo gikuyu muno. Nigetha matigane na indo mathie matuini makagire ti buri na ngombe matuini koguo nikionaga akikoyo nio meri ukristo uria mwingi muno gukira nduriri icio ingi tondu mugikoya very strong ni wale bururi uria mwega niguo muthungu endaga koguo ithini twa christianisirwo very forcefully but from today aria mutari mwaigua rikwa Jesu nituohete mirigo ni mbathi twetereire tucoke kwika ithitu rekai tuhoe ni thengio ngai mwene nyaga tondu we onanie itura riri mwena wa gikuyu ngai witu no wega tondu kuma kiambiriria na kirekerero ngai ni umaho maundu mothe ngai tukwenda gutwikethwo ni tuike manage nigetha andu aria matucambagia ngai tumatunyararithie makenda kuna ni aria turi atukirire na turi atene no we ngai ni warugama wega ngokona ri athi wega na ni athira na for the first time in many of 100 years ni gwe kwigo ngona ritanitio na ngai wa maitha maitu koguo ngai ni wewe koguo ti ngarama ni wewe koguo nigetha wionanie na ndakwirwo ringi ngai ni wega ni kuhe wira ucio tondu ngihete andu aingi na uni ngwenda tuingihe tondu tuitite wira uyu uke ugitaga andu ingi mwathani nigetha twambirie gutungatira tutigane na ngai cia geni ngai iria ciatutuite ngombo ngai iria ciatutunyite bururi ngai iria ciatuhuria maitho maitu tondu athungu acio matunyite bururi ni umokire na Jesu koguo tukwacokerere ngai witu ucio watuhete bururi muthaka wi nyama na iria na uki tutanerwo tutigane nacio turiage ruitiki nigetha tugathie imaginary heaven koguo ni ngukinya hau mwathani na njuge ni wega na uria ngukuritie uringi urathime andu aya urathime muci uyu nigetha andu mona matikanarigwo muci ukaihoyaga ngai uri umarathime nginya andu meririe ngai we koguo ngai na tondu waigua ngai witu ni wathini Jesu uragwo ni ngai wathini iwe tutikwenda thina tukwenda gutonga turiage nyama na iria na uki turiage indo iria njega ciathi tugie mburi twendagwo ni akana mburi mburi ni mbia hetere gutiari mbia koguo maundu macio mothe ni maundu mega riu ni murona na kaitu ni maraimirwo ni atumia ni manyure njohi muno tondu ngai wao ni amatiganirie ni turaciarirwo ni nduriri mbaruhia na nduriri tondu airitu aitu matirata kuhikio tucokaria mwana wa kahi na kwa ngai witu naguo tungata gwika maundu maya tondu twathi kanitha-ini turerwo mwanake acio ahikio ni mwanake ungi mwiritu ahikio ni mwiritu ungi koguo we are in a very wrong direction na riu ni ihinda ngai witu ria gucokia mutaratara-ini waku wa muturire uria wakite mwana wa kahi ugaka mutumia ugaka mwana tondu mwiko wari wa famili utucokie strength iyo nigetha kirathimo gitu giatonga kirathimo gitu gia gugwitigira kirathimo gitu kia urumwe uria twaragia uhoro wa nyumba na rika utucokerere tutige guthamira kwa ngai cia Scotland na ingi cia Roma na ingi cia Ngeretha na ingi cia Russia na Greek ureka tucokerere ngai cia maitho maitu na we koguo ngai witu nie ndi ngarama nindikwira ngai ni wanjitire na ringi naa nindiatiaga nawe nao andu aya ngai niwe wamaririe ti ngarama on my behalf ungirareka uhoro ucio maigue na umahutie na umonie njira tondu ni akutiako tue koguo ngai witu nituringaga ngai wi hinya na wa gutura thai thathai ya ngai thai thai thathai ya ngai thai thai thathai ya ngai thai kiinuka mutigwo tindo kahuri-ini handu-ini ha Thombe TV njitagwo Mwangi wa Wambui. However, tukoragia uhoro wa matuire twagitira ni ngwendaga kumenya atiriri uguo niguo riu Martin Luther-ri ni undu wa kanitha kwagana-ri ni andikire maundu 93 agithia akiamba kanitha-ini wao njitagwo Wittenberg Basilica thiini wa Germany hindi gutia kiri thimu nake andu moka magathwa makania nire tia mbia muno bwana aratwikire bwana ni obanire muno maundu 95 this of Martin Luther riria popu amenyire Martin Luther agitumanirwo magathi na muthamaki wa kwao agithia kiuria Martin kanitha wa sabi oguo wandika no Martin Luther ndendaga kanitha ethire ya mubia endaga ike kindu gitagwo reform nikio makanitha morega ni kuria twitaga ithio ma tumetaga tia guku Protestant kuria metagwo reformed churches tondu mutha ndendaga kuprotestwo endaga kanitha toria nake marenda rutu acenjie tigari uraga ucenjie makoiga inuke ngwenda kiuga atiriri niguo naguo Martin Luther ndakanitha acenjie riria agethire Martin tondu andu mari arakaruo turia ona andu marakarite riu ri makimutwara Martin Luther marenge muno agethigwe king na pope
tondu kingi na popu mathanaga hamwe nikio igwa kuria ngaretha roma yethanaga hindi mwetagwo holy roman empire gutiari utiganu wote tina unga holy roman empire yothe athagwo holy yari holy yari ya ungai yari ya kanitha wa roma popu ni mundu ona ugwa mutoi popu ni president wa vatican nikio na popu agi ukagwo ko na tari wa kanitha waku no egwetererwo tondu wakata president toni agairwo kafururi kau tene ni wathanaga roma akigairwo vatican vatican is a country kakanini yoguo niguo gutiko ni popu agi tondu as a pre no riguo kuri eguko amukirwo ni ruto na ithu andu amuvya tumu amuke na ni ari ambassador guko riu maundu maria mekagwo tia popu ti mabiti ya kibishofu ya popu ni ari ambassador wake kiratini etagwo nuncio kiratini po ambassador wakanda amuvya uri era popu kiria kanithia kwendo taru erita kanitha muno ni arera popu umenyerere ngai wake ni nyaga ni ariukite muno na kanitha itu ni ukuhurwo magakora uhuru tondu andu thanio the ya kristo umenyerere andu wa jesu ikira igwita gacagu akiuga andu mathi kuhera na kwimukuru wa kirinyaga atumia kuno makanyitu tondu ithu turia jesu na athama kiothe however you tida hau niko kamana atiriri mufia ni gwagirie kuhikania mwaka 1139 no ni hari undu wekirwo airetu aona amwitaga mathia mundu atungatage kwa ngai wao tondu ungi akorirwo wigitonga na nduri ki na nduri kahi muritu cio ni watagira ki ido makerwo mari matuka moime mesie mwaka uko monastery-ini Weta kwa tayari kumai karagadwa mufia. Semina, madhia mai karagadwa. Imona stiri karagadwa wata diwe. Maikima mesi magiti kanitha. Alia mahura kanitha barari. Mwiga gairetu wa shio. Onambale wa pia kwa kuhikania. Halidu maripulia. Sile, niye didi waho ni alia maragia. Imurole, nyutiwe. Leu ule, okuwa neguwa. Leu ule ya kanitha. Leu mati niluta, aki karariole. Niguwa kwa biri ya kanitha wita kwa Lutheran. Ukara kwa Germany. So niguwa kanitha wabire kwa tukana na mufia. 1517 1534 miaka 17 yathira ri muthamaki wetagwo King Henry wa kanana ri akahikia mutumia to Catherine of Aragon mutumia ucio akamuciarire tu atheri na ndo ire tu matatiga ro thamaki wa ngeretha akihuria popu marwa kithimo kemani ngwenda mutumia onge jiare kihiga mutigiro thamaki popu akemwira ti guku kwaga kahi na King Henry akiuga kuma riu nitwatigana kanitha wa ku Roma nitwambiriria wito Ora tuta Queen of Igrad. SK yona mona ya SK. Ya bereirie ni muthamaki kwaga kahi. Kwa mwezi lagi yimira matwini. Ni muthamaki wetagwo King Henry wa kanana. Akiaga kahi. Na tondu mari amupe yothe. Akiuria Pope amuherutha. Aikia mutumia ungi. Nigetha roka ni kugia kahi. Agatigira uthamaki. Pope warega. Muthamaki to rugeretha nyakoro to yage na hinya gukukira Rome. Ekiuga ni twatigana kanitha waku na twambiriria kanitha witu wa thirikari ya ngeretha etagwo ke Anglican Church etagwo Church of England or Church of Queen Queen's Church kwogo mugeciria andu Anglican atakatha mira matwini mwetage kanitha wa kahi tondu wambiriria muthamaki kwaga kahi Yodera mabu modipeti to mona ta kamureje agrikani goko. Oredora wadu babili ushoka deli. Oguo keu nikio kehumo gya kanitha wanyu. Ti Jesu wa wabiriirie. Wabiriwo ni political leader, a king. Na gereza ni ndu wakurakara tathikiria yodo ito andu agrikani. Mabiriria kanitha ucio ri. Mwaka wa 1517. Mabiria kanitha ucio muthamaki gwaka hiri mwaka wa ngiri ĩmwe 1611 muthamaki ũngĩ ũrĩa wathanaga rĩu ũrĩa nĩ akuire ũrĩa wambĩrĩirie kanitha nĩ waigua mũbe wambĩrĩirie nĩ muthamaki wetagwo Constantine wa ngirika nĩ waigua nĩ wathakire muthamaki wetagwo atĩa King Henry wa kana makanitha macio merĩ nĩ waigua nĩ ũteti ithatia no nga Jesu akĩambia ithatia ũthatia thamaki haya 1611 todru ngeretha ni atigana na Roma ni atiga kanitha mubia ni mabiria kanitha wao muthamaki uria wathanaga
etagwo King James 16 akiuga ithwe ona bible ya movie ne twarega akiandikithia ya ngeretha etagwo King James version yo mudho ma muga ne Jesu wandikire King James version bible yandikirwo ne mudha makwa ngeretha akimiandikithia uria tondu uria yo na uroma muinge makiandikithia ngeretha makiandikithia bible yao ne etagwo King James version bible Hata nama kwa giri mwana mata tume kumi nomu. Yo Bible unaga yemenye rogo ni mthani tatari haa. Tadeko au. Mudhamaki ya kimiroga merida. Nani ya hithi tuwale hilo. King James Fashion Bible. Togeza ni hagi tuwadile. Uwa kwa weshira ya King James ni muraika. Ali omute. Sa politician. Tuleo hamwe. Leu gereza. Ni aso kito ni ya neneha. Ikenyita na nadu metaguo, Scotland, nadu metaguo Wales, nadu metaguo Ireland. Makiabili nyamu itaguo British Empire. British Empire li, nita hithiwe East Africa, ni hithiwe Nogada, Narwada, Nakito, kanyita na tukaita East Africa. British Empire. Leu. Ndegwe ya mokeru nga todu, nijo ya leo dumbreda kujwe. Ndegwe kwa na kujwe ya nogu kwekwe. Na mshoka nilie. Na data hiyo ndio ngaima bukuinde. Na totiera. Ndio ndo mata kuria kayo githuri ke githoma gako. Ah getotoi. That is the position. Leuri. That is Gereza uthamaki wano wathirire. I mean Roma. Ukigeo uthamaki wandu metaguo. British Empire. Na niyo matwathi. Ni yoma tuwadhile. Aduwa sikuwa tiradi ni toga ada. Makera gereza idhwe. Ako ni mwokwede tunyitane tutuike British Empire. Tolega ada magira Kenya. Ako ni mwokwede tunyitane idhwe. Tutilehoa yangai wa kirenyaga. Tulehoa yangai najirashi. Uletokira East Africa kwa niyoga yurale liyo. Tulea aduwa kikoto onikyo kigina nikyo kira doigikire mwokada. Toko nyitana na nizwa togu muno kwa mulehoa yangai wito wa kirenyaga. Uganda yugesha. Yuhu toko kia gaiwi. Uguwa na wadu wa gereza. Ya manjita nina Scotland. Mabirelie British Empire. Makira wadu wa gereza. Yuhu tutinozo makanitha wa anyu wa Agrika. Netoko wabirelie yitu wetakwa Scotland. Scotland Church. Nigeza tuwa njita nari. Tuki ukaki ugano nige kia konjita na omuruke na kanitha wa. Mwaka wa 1560. Mwadu wetakwa John Calvin. Nwagu wetakwa John X. Makiagari ya kanitha wa PCA. Wetakwa Scotland Church. Scotland Mission. Mato dieta wega. Godamu mungwane. Mwado taiganeire no wajuria kioria. Ndo taiganeire no wajuria no wahenania hathie tio. Ni ndiregete. Tondo ni toni ngire muthomu na handa hena andu athomu no kungira. So kanitha wa PCA guono waigire. Matigete kira mufea aika gyoria kwenda nikyo magiria thuri church governance. Yo meta presbytery na kaki na ke. Nigetha fu na thaguo. Tondo mufea ndacokagirio. Mufea ga kanitha ke ndimwe ni theru. Negathoreki ne atume kogo nati handu hange he raiyo ukagira na ni undu joke na thuha ni hamuvia ni undu wakanitha gwaturwo ni Martin Luther ne gyaturwo ni King James ne gyaturwo ni Scotland ri kanitha muvia no warakarire muno ukiuga riu mitha ciothe thi irekagwo ndu umwe ria mwatho ma mitha kaba mwatho ma goko ta mujoni ni watho ma go room the othe no eneki Mutigado meo duke popu ato. Nekada mutigato lekani. Tadikere liyai. Mida ili asio dhamu kakakinya siya katakatini siya mudheruo mudheruo. Popu akara kwa asio. Ati omothe kenya angima mudhenya onwenes demade. Kwe mida mudheruo yo. Wekelirika nogeke. Mugoliko ago na maria. Siyo dhe ikora kwa itina ni arom. Nekada li todu kanite ni ato kire. Ni ato kuhujagi ole mekwe.
Tuli hamwe. Ni wode hati na wukagira riri. Kwata gukoro kwina mbara bururi wanyu. No anyita. No mithe akugaga muthenege muthenya wageke. Na mugothomeyo yageke no ona uruweko. Tondu mutingisha jamitha muthome yageke. Tondu ni urathomwo ki. Kwoguo timitha ciothe ya address saga. Rock on needs. Tondu atakorwo itora yanyu niko kwetwo. Tondu turariogirwo ni mbura. No mithe roiga niko kongoira mutherufura. No nyune kwa mukwe. Ni kwa gekiru atiriri andu ni manegenire. Makiuga mitha ici ri. Ni mwene iraga gutwana mathina maria twina. Makero atiriri. Mufia ni mudu very proactive. Mudu muge muno. Akiuga atiriri. Ni kwa kiga kindu gitagwo mahoya makire. Makirede. Ni getha ogwo muto utari bai utari mitha ine mugere ha. Hau hema hoya make. Tondu mitha ndingise. Riu mitha ikiongererwo ikirwo ni undu oguo kungikorwo kwina undu. Utararingana na mitha ino. Haikirwo mahoya makorwo ta gukorwo ciana ireka kigerio. Wata gukorwo andu makuire ni mbura. Wata gukorwo uteti ni uthukire. Riu hau ni mahoya mitha ngima. Hau ni hoyekaga atia. Na tareke ngwire. Makirwo hau. Ona mau makirindi. No nginya wira mubi ukuhoera ki ti ukaruga mahu tuhuhe ni wirwo we ukuhoera ciana iria kakigerio we ukuhoera mbura we ukuhoera muthamaki riu no kiruga mahari a mubi anio uri uri hoya control ni gatha kanitha dikatukeri because the church felt so bitter todu mubi ania igwira uru muno ni kanitha gwaturwo ni undu andu kuhunjia maundu maingi nikio yagire control at the mida nere program word over not radi begado ito na kuoguo kanitha muhia nduri mundu unge munene ona si amani wa mwakiti munene ni kuheni andu henagia mabayote ni pa ni fatha ora igwa ona kwaya mutingeni muhigura account kana kimweke andu unge tondu kanitha ucio ngihitana popu angioria muhe tagira si amani wa mwakiti kana kanitha kana kanitha nigeza kandi rwa tukaringi tole PCM wiki na ndo agrikani mugetura kandi yagitu mwego guo amuke gwatira muno mwe lego kiwa atiriri that is how control sia kandi sia gire lego ikiri atiriri ndo ndo waguo kandi ni sia kemenya kire ne debia lego ndo magereza magithi makiambiria yao itagwo indrad church america makiambiria methodist kandi sia menyo ne ire bia Ewe kia berelio ni adu wa the makanida makegea. Siyama foruli makegea. Ni ukanida ilia si deno. Ona doge manya ni sigana. Ige tiga gotuwe kare ukanida siya kiogano. Ige tiga ministries. Ya garamana wa goi wako. Mutumi ya goi wako wa goi. Garamana wa goi wako. Tokegea kanida witu. Toke kira goke pa utakia muteti. Garamas ministry. Nandua siyo wa theari. Matuwa raga adu matui. Nigo tuwale tuwane move ya ali. Ni to twale twane supajeti ra twale ra thiete na rutoku adwa agrikani re na pisiere tamo twale twane Kenya Airways muga twarwa gwo kinya muga twarwa ne pikipiki ta kanyare eto no matine matwara gwo ero ke kadi twara ga ko ko ge twara ga ndu twakyo ri atereri niki kiratuma Jesu ni umwe na Bible ni umwe hayo ni makanitha milioni imwe na andu magetekia turia PC ni thi tugathi matine turia mofia ni ithwe inyu mutingethi matine inyu mutihonokaga andu magetekia magatwaro makwa jiro ni wega mekwa nganga mekwa kanyari isn't there anything missing around there Jesu ni umwe Bible ni umwe na kanitha milioni what is wrong nani ukoigwa ni ugutiga guthi gukona tondu muti tondu muci ukihandu igongona nyingi urakora muthini wa PCA mutumia ni wa Anglikani mwana ni wa Mufia murege ni wa Kanyari urege ni muci ni igongona ta 10 choka uje no iguanu how there can never be peace there can never be peace tondu spirituality ni kindu kya goro muno na mundu ekirita hari amena nganga ati ni mathia batinde ari akira kanyari ri mathia batinde ni kuragiria ngebare twakia ngai ni we latest mutwarani wa matu-ini wega tu
riri andu amara ihuriria gwake ngai ri na muthenya omwe ri gutikanye ngi marathomaga matigira Jesu kanda sio mara sio kenge inu wale latest the latest province in town ne kaihora kali gwa kadu maikaraga metere de metu ne ngarama hi this intending we christianity is the mutiona gake do tadaga anyway niko kiwa atri ando icho riri akanitha sio gi ukira guko gwitu ogwo ni tuona PCR ya bireirie ni tuona dabura angrika ni tondu ni ndona mwanaga na muno yabirio ni kwaga kahi ni muthimuria fuana wanyu oguo manya kahi ke bara ona ri ndona mutumia gite ore ko cia tire tuthe ritiga ritwa aire tu bara yukirie bara bire gutaithi andu tena mudu ona tuire turaigwa tata ina cia ona muthamaki ni gwekire atigira kanitha wa mofia akiabiria wake na wetaguo tigwetaguo Queen's Church tarakende mwire kanitha wa Anglican mudu ria munene ni kingi kana queen bishop wao taru ra Canterbury Canterbury Vatican ya Canterbury he mudu je ka wati ra mu ra ku ri just well be ya wero benu ya popu akanda ri wa Anglican ikara no ria gwikaga tondu muthamaki eno gwati ri etagwa Church of Queen Queen's Church ne akanitha ni natigo guo ona politically kanitha wa Anglican ni tumaga ni anointaga mabisha umama magathie House of Parliament nigetha mutigati wa watho kanitha toy riu wage weru bere riu mundu uria munene wa kanitha ta popule athuragwo ne queen athikariria ti popo thuranaga ne queen kana king akoiga ni weto koroja kanitha no tondu queen dake kubatithia na dake gwikithio hiki na dake gukunura kugo magathura mundu king akoiga ngarama ni we munene wa kanitha handu hako no gutire kindu kanitha kisaina kingi kana queen atakira takira to anu amone ere tikira to kings or queens church is a very political church but for the first time rima bidia kwendia kanitha gretha ni adetia kanitha iria nyingi muno rigwa gikiria atiriri ni adetia kanitha iria nyingi muno gretha ona for the first time ona gretha dugetha ni yotari wa Anglican utweka minister utweke ki wa dikone thirikari you had to be an Anglican serve England government ogwo ni tini dahura ni nyumura mehura ni komisabithia mo sabithetie mono niko kiwa atereri for that matter kanitha ogwo ni ndigu dakimwira ate no riu ni mara ona gereza for the first time irathwo ni prime minister mo hede ikeriya eto atia sunak for the first time kanitha ni othirire wendirio watu wa irabu watu wa roading watu wa supermarket muburathi muine cia nyumurore kanitha iria ndio ngeretha tondu cia tigire tondu cia mataithire o colonize ando na slavery na rogo tire slavery na colonization kogo they have no business eko kemera atire muda kare adwa Jesu ogo muto hinyagira adwa ngai wa kirinyagai mathiko ine manywe ri makere gitugura twaire na ngai witu but I'm sorry ima forfeiting you godau dekere tondu ikodo rakale no ne gwedo thio kiuragi ugu gugaka ne gugaga ma Lego kiwa atire ndo itu. Na demoire atire. A Cristiano othe no ne million igire. Na na ndo billion cigana. No 8 billion. They no. A Cristiano billion cigana. Igire. Kogwa ndo billion ithathatu. Tia Jesu. Matokola tione China billion imwe na nuthu. Na ne China marato akira fara. Mwana mutiga kuwa mutiga akira fara icio ndo matara Jesu niki. Ithwe twaro aro ndo a Jesu. Tradi go thondeka rwa India kondu kuhoya go ngombe nimuga mutigo thiko yoko Jesu ni mambo yote mugiraga India ke kondu kuhoya go ngombe murakirwo fara ni kini China ndu mahoya nginya ngurwe na bia ni kindu kina muno China tondu China tigirite bia ni go survive no ikare go itoka na go thini asio tia Jesu adwa Israeli tia Jesu yanga ithe kwa mutiki oyi kula Jesu asiyareirwo adwa Israeli as we are talking na no igwa ngai wa ore mahorithanetie riu muraigwa ihe cia ithe omwe Palestine ra Israeli kurage tu ciana na atumia akuru ukarigwa ngai owe kumwatire kama kama oreria ri na muithiramu na muisraeli mahoyaga ngai omwe ngai wa maithe mao ara mahoya ngai omwe sio ni yanga ithe na makoragana karigwa kai ngai wa wakireha
ere matura misiri mengobore kai ngai wari ho ha ere moragwo ni hitira andu milioni thatha tore kai ngai ucio ari ha uthokage na ngai wa kirinyaga ngai wa igaturiage nyama na iria na uke na koiga mundu murathi mendagwo ni mburi naka kana atumia ni oru andu aitu tugathi kwe ngai wa twiraga turiage roiteki nigetha tuthibati winde roiteki imagine leftovers Mwekuo beto wa utonga. Kuru kapaka mire tonye ili maria sida nukie. Gamire tonye ili maria sida nukie lagetonga. Lagetonga kituwa wa keke duka ili tatako ude ni bagi. Kana yei yei oneruto na asudi. Wana ito kasiga na ingireka mudheni. Kana kioje kerile medha ini hao. Noga die. Watu kato ugodikuwa goma negu tonga. Na mudhugu usio laku irogu. Oimetia musene kwa wakago utunya ido wea toge. Kaweta da uzi matuini. Na akuro wa guthoro heroro nea neroro. Tono yo kikuguda kero mure kero maita miroko mugwanja na mugwanja na no gikuhitiria wira aku no kurekanira undu ngiongeka muthungu agukaga tura ngope situ na polisi to imatuine na ivyo to tioi na handu hagire cho imatuine ko utotoi au kakuya situ how is that tukero ko parasia dhahabu Matia da kuiko para sia da uti da gokua. Ote baro etio idia bage hura go bise batiga di kuiko para sia da. Otire eda kiari kodira hetia. Ori rien kai. Wajira gweneke. Agithaitha na wega da neka. Yoko gokua ne kwega ko wendo meda go thimatuine. Akiongerwa miaka 15 andu aitu. Gokua ne kwega. Hai. Tukagira ononge ononge ito gokioho. Akoda ngo dikwa baba wanyu. Welehere badina. Israeli wathani omwauga ati athoguo na nyokwa utura matuko maingi gokothe kagutura matuko maingi ale kuru. Akono wa mama atho 10 mamuda. Utuka wa utiethoguo na nyokwa. Na reward nikuikana matuko maingi. Nyeke turagirio tugena hinya ora guthi kwe ngai tutukahuruke. Tukerwo mudu ya murathi manira ikarite thino miaka mingi. Taruo ni turaga ena 77 ni. Tugirathi ka mudu waigana ni butu ngiroiga uri ngai ya murathi mite. Hoi. Kwa matiri ni kwega. Hoi. Hoi. Na ningi adwa itu. Tigaro ipo matu ine gwe kendo kenge. Tura winaga matuko matare mothia. Kundu gutare njoa ikana kanyama. Gutiri ona gutiri kendo kure. Noro wepo ukora sho guo moine kaguka kangora toine matuko matare mothia wahuroka ke aikoni ne dia kira funi ne nyua roho yankari nka ya igere nka radi jeje kira ri akwenda ri dai na nyembo igere kai karathere roro kai ne rutari mothia ri nie di huroke na maitho maitu I want to rest let my children live Let my grandchildren live. I don't want to live again. Why live forever? Of what profit? What profit? Matuine de Moria Paolo. You went to do how? Okay, what are you doing? Nye, mani, umadiko maudu ire. Nani, tugire de Morito Haya Gaiwa, maitha maitu. Ulea wega atuleaga idoteka siyate. Iria nanya mana uke. Adwa jesu matana tuira tuleaga roiteki. Ulea wete kete topati yogo toga. Tutanero kapagi tonga. Na toru kaneshi. Na toru ito gairaho. Roi kero ite gathi matiwe. Ito dulero. Doki dhima. Can you compare? Gamira na ili maria sidano. Kamaka kiwira dhu ya kananda. Ulero imutoku doki dhima tuine. That is impossible. That's what you have been told. Na kaneshi ole. Irako na itonga. Na ite gathi matiwe. Itonga mwemenye raimono. Na sampo ili atuale. Hairu ya matiwe. Ono kwa valu na ili atiko hingule. Niara saro na geto. Uri arasaro ni undu wa arasaro dare wego ngiekite dare mutumia dare mwana dare ndu ataithetie andu no guthena niguo kwa mukoliva ira guthi matwini ngatuka tole kora saro wekite dino ngeda kolifa guthi matwini tiga kuhoya roiteki was a poor man na heme fene ni mudu munene muno koguo rero tuke mutheni muthungu wa indo ciaku ukonanira matwini umuime mai tole saro ibire gitoka mai ando ito Uthine. Na mugikwari wotonga.
rakwira ajira numegitonga nikikiagia danaria akoya itonga gaitura tikyuru akoigwa thuri wa itonga dunungaga here I was a respecter of wealth nikiona ona muthe mwiko ona mutongu muno ona akigira jone ya moina ruto niwe gwira ruto akiuga kuna file kabila moja na saenda pere ya singine moya kiuga brathi degekerwa brathi ne koroga mane moge koyo ekinyirwa ne vuda totire arathime soka to worship age poverty in the name of Christianity sitokoya dukatara saro. That is not our God. Our God is a God of prosperity. Joka de kemera grekia tiriria do itu. Bible ya mwe koyo iroigo do mwe. Ati weka weka no weka. We dagatare urathi ukaya dawa. Siarwaru. Nyina wa mudu ago kagakua. Tono ire dawa na ido musara. Na ke dagatare ugya kaya dawa. Nyokwathi akore neji. Na kya kwire hau todo athi uri hagirwa we mwari moyo uri cira emoge muno kera headmaster heru thagira indo cia nduka ukaria guthomithia mwana wa muthini ukendia nduka na mucara ni uragira akuona mathomitheria private magathoma na manywe sanga mena ndigiri inywe to guys muro ya bia cia basari tondu muwaine na MP mukagiria muthini ya heyo ni thina weta gwaku jio pia cha thomithia mwana akitirireka ukamenya no hote guthomithia mwana tondu mwindu guna MP ugathio kana yoseki ukiumira hali yoseki muhuko ngai no arakua wagiria mothe na mothe mothe nyake atia wakua gathoma na tikamu taithia magai mweku waigaga mudu cera gona indo ciake indo cia thoguo ni cia thoguo na ngai na cia ikiria hala adu aitoro mathireire todo ri uri we waciarwo kionaga indo cia bafanyu githaka giki ni kai komisi yakwa ni igire no hande kahua hake paraini no jakeduka warega kwira ngai hege yakwa gatura ni na kia baba ah katya ah nuroli ya mamu wanyu agakua ri baba wanyu agakua ri utigwa gitigirwo githaka na cio ciana ciaku no guikoria ri yogaku na omoe waturo sigiragia ri anyu kwa todo we na bia oke matunya hadu no mogerere githaka kanya makanya mukanini wa matwarira wakiri mo baruhia jaji mo jaruo ukamera no gathondeka iro kama hebia magathima kuiga guko igetani ngo ya githaka giki ndaiso itire kirathi mo indo cia pure ono ke gasigana ono ngitokira ku akoni uturetie andu ciana ciaku koneka ihana cia kirimo icio ithaka muraguria kirabu ine ikenderio roko ogashira imuge muno henetie mwana wene ukamuria johi kamune ngiri 10 ukandika ni igana you are not wise akuna gwa geku cio gwethagira kiu bible hozo you don't need to read 67 books in bible ati utuke mwega simple be fair to other people god will be fair to you mutire mwana muthini utari githaka utari kiciana cia kaka irathima magatwaranya na muthaiga na matiare kindu mukura gitoka kinene kaihurite gukurike kiari muteti kiyete ndo warora mwana kugutirio gitwara oge kioro othe masene ya sanga tondu ithe cirite ni muge muno gitunya ndo indo ti tondu ari muteti kana ari gitonga be careful ona tudara tu na turmana thoga thoga githia mihaka cannot help you igani ana kiria ngai akuhete wire ngai akurathime ona muthuri gwa githia ciana cianyu mwire tigana na cira kituigania giki ngai aturathime utongo uria munene kirathimo ti bia na migoda no kurathimwo na andu makoiga ciana ici cia mundu murathime tondu ngai no akahi nginya tuguka ruciaro rwa kana no kaiguka no akaririkanaguo ni uria kire andu wega we na we ti utenju higwa tunyage andu anyu tunyage andu a bururi ti ute muge muno akinono ti ureka no ti wo useless ngai age kuwe akoda akubira tari muguda he kire akugai we na we mwana na ciari mwiraga cianoguo mwikuigaga mwana ciaragwo na indo cia uri mutiraga ciana ciothe indo cia na mukamera na wega ti kumaingata mukamera na wega mukama device tondu akigithione ciake one ika ikomia gurire ri ithi agekua gioke akio yake emwe kwa itheri ithi tokira thimo handu hakuria ithi agakua riri na mwana ka wagwitu aimagwa johi ne na kiaria gya kamera baba no agakua tondu ithi ari mutongumu na kaithi akua muthenya ukibakuru makirega guthie ona rokera johi ejuagirwo era ga nduguo
tondu wonaga ithe no giragia araimwo johina no wageto na kamenya ithe ndu ri mutongu kamenya na baba agikua amara na ni mukan baba no wagaku iya nyuage johiro mutikamuimage na ke ithe akua ndwathia na miti anda menya nyuagirwo ku kogu ali tufutithie ciana gwetha indo ciao na to masupporta ke where we can give him a loan give him something no kono githa kamugaire ke kaundu tondu agia hinya na wina hinya no umuthomithie umuthomithie na athuri aitu mwiraga ciana mwana ciana kona ki no gwithwe niguo twoi kuoguo una nyua ire tu andu aitu ukuonu hikitio ni mundu mutongu ri wagira gathaka ka muru wanyu kwa kanithugika ga kimugaya ne hau ti tondu watho ni ringire mugayage na ni kwa mama warogithia ciana ciaku muthuri atigagia githaka koiga kuika amwire tu akwo guhika agaka haha ile mundu mwiri tu wagitonga arathi gutiko ati tondu watho ni ringire magayage agatunya ndu nyine ah mama ya ciana cioito kirathi mwiga cio kimeko na ni onoki kihika gwa gitonga no guriria andu anyu githaka why ukoro ku andu itutirie no kondu ri kindu ri una nyae murwa unungi kuona indo nyingi na mwari wanyu kuonda ri kindu ri wagithumbire inyu othe na mumite ndemwe ndwire mwari wanyu kuoka indo cire cia baba kaindiri watoka wiki na mwari wanyu kuona guna ku wejaga ri na indo cia thoguo ti ciaku weka ki weka ki let's be fair to each other uko wi mama e wa ciana na mwari wanyu kwa donire wega na indo cire cia thoguo unuko ni ciaku tiga cia thoguo we mama wa mwana na muta cia thoguo no thonthie mwana ugwitaga mama na kirathimo no cio taru he muthuri umwe wathomithirie ciana cia murwa nyina muno na cia kaikiraga guthoma no ne athomithia ciane riu ici athomithagia ciacia ciaria nyina ni cio cia cokira kuya cia na mathie kirabu ina nywa johi akero tigani papa ni ukira nyuma kurira johi tigani papa ni ukathomire na akagura jo karwa tigani papa aguthomithire ni ukathomire ndokura johi we koitha dama hira kedu hakedu akirandura Kulira johi tika papa guthomithirie ri ni ungiranywa agaconoka kamuguri tondu ekore waithe kiri atia andu aitu atiga wisi ati wathomithia twana twaku twiri kana twi mugi muno tio cira twi twi twaku atwi kamanda gitari acio ngai tura ti andu kirathimo tondu kanitha no watcokaniriria muno mundu uyo mukana ciana ciake no muge kuyo igaga nyumba nake aiga nyumba ndirega ci ati guthakio ndegeke woni andu ao mathi konywa njohi gatukarikare tire gaci kuigana ni andu kuigana ni andu ati no iko mutongu atia wanyu bena wanyu akuru mutongu atia na turi ari karimwe twahyo kinya kya njohi tukunywa kinya kimwe kinya kya nyoba tukunywa hamwe ituri utikanywa ge njohi ni muno rithukirie ciana citu nyari amagongona na thungu ria maturio matikanywe atuire ndiro no nyu mwenda mutikanywe mutigatira wira wa kawaida utikanywa cho imwe mukoroka kwa muthungu guthukuma na begwa ke ndiro coka kera ndika bible ndika nyuo na haria maria riru na thore kira jo higitu kama ya gatiga thomagu jo iti joru no nyuo na mutugo uhoro wa johi ni kindu kya kingi gutire kindu kyaga ona irio ingireta na mpango ni guthukira nothing good what is done excessively uno koi muhono kina kuratha thimanuo ri hutithia rurimi rathima mwana ucio tigaguo ati muhonoki honokete ugaka matuinä makuku ugeka kä karithi uhonokeire kä wä honokeire wathi matuinä wiki na nä ngathi na njä ra yako icio problem no ko ä witå ä witå nä å korwo mabratha tigakå ndehera å honoki ndehera å cista tondå guo nä tå taraine tå taranä te å honoki-inä tå taranä ire cista ya no å honoki å nä wa no ä maici koguo å kawoka tihonjä ra atä niä ndä må honoki gwaku ndingä å ka kadige ka kandi ari ngai tuciaranirwo nawe ni ho andikite marwa ne ko muna ndo cimara nyua johi marame no makamenyua muno tondu mwari wanyu no kamucie na ngari ko my brother dagi ukade tha bete wagiye gucira una rame kiraga thuti ni kahe mamu wanyu na mwande mwande hari na mamu wanyu mukiwa muciaranirwo nau cannot choose your brother cannot choose your sister you cannot use your do get choose clan acio nä wa andå anyu tigana acio må thomaga nao kanitha mena thutina acio ti anyu nä ndå rä rä anyu nä acio kainå ka wakå ra karä mwe kuma na ciana icio tagå rä irio na kä nacio gatå ma ikunä re ngå nake må ndå å ngä wacuana å ngä wa ngiro ndiarwarä ire na kå u å gatå ngana matu-inä
ngugweto kigo kimwe kya bible kigo kimwe kya bible ndimwire adwa israeli nimwonaga rugano rwa rwe ngumo muno nimahota tota kwari uhoro wa miaka ngiri ithathatu riria muthamari kuona abraham todo thini wa thamaki wa israeli ni kwari ndumetagwo andiki mavuku metagwo andiki ke marua koguo andiki marua mari ta journalist koguo history yao ni ya rekodiwa tene muno no ifukurere riyeru todo ifukurere kururi agaragi uhoro wa israeli na ngai wa maithe ma wa kisakana abraham na jacob ifukurere riyeru riria jesu etekiriwa roma ni kwandikirwa ifuku bible no jeru bible jeru e character mu atu itagwa jesus main character is jesus na rutu kominari thino ifukure na riandikithirio ni romans riandikirwo mwaka wa magana matatu ma mirongo itandatu jesu akuite bible no jeru yandikirwo 360 years after the Jesu aliyoke na yandikirwo roma gugetanwa mucemanio turaitagwo kathage conference gugetanwa gukirwo mundu twetaicire akothi turarika no horo wa kenya tana akwire miaka 55 ri ri horo wa jesu wandikirwo romans na jesu dari wa roma ari wa israeli kwoguo andu magitwo mucemanio ituraitagwo kathage conference uria haifukuwe nario kana magazine kana ndui kana mwatarani na mutheru ngania nigetho horo wa jesu cokanirerio wandikwo ifuku riandikwo mwaka wa magana matano ma mirongo itandatu andu magitwo conference itagwo kathage conference thiini wa roma turi o hamwe na tondu uhoro ucio ni wacanirerio muno ndwari uniform tondu jesu ndari wa roma ni gucanirerio ri nikio muonaga ifuku riu rieru ria jesu ni kuri kindu gitagwo gospel gospel ndu kanu rwa jesu guciarwo nginya gukua ifuku riu riandikagwo gospel according to James, gospel according to Peter, tone kindu gia gucaririo, tondu andu mationire ki? Undu umwe. Gospel according to. Tondu andu othe mationire uhoro wa Jesu. Koguo Bible tondu muga yandikirwo matuini, yandikirwo Roma. Riria Bible yandikagwo ni kuranirio atiri ni andu a Roma. Tondu Jesu ni mwana wa andu a Isiraeli ri. Tadikeri ya doito hani very very important iko da umenye hani iko da tumisi horo ifu kuri iko na rieru na sio the hati reito to ri ikoro ni Israeli ni rege ni Roma na Europe ni nikura hero to ri hero meri kuda kuga atiriri ni kura ni yatiriri todo a Romans metikeri ya Jesu Jesus Christ that is why we are Christians tigaide we are Christians because of Christ Jesus Christ ivyo to tiria gaide kana mwa mutheri to ri Jesu. That is why we are Christians. Ni kura ni wa tiriri. Todo rugano rwa Jesu. Rweke keire Israeli ri. Na ni kuri ngai ithe we nguma muno ri. Na guti hindi tuhota kwari uhoro wa Jesu. Tutekugweta Maria na Joseph. Na Maria na Joseph metarerwo ni meragwo ni mataranitie na King David. Mari raine ja King David. Kwoguo ni gwaciririo muno. Jesu ekugia hinya. Na taramu maikaria the makiugo undu mohotho muno haria Jesu agereire hinya na akigituika ngai we hinya ni moyo moigire atia undu tuteka for granted ate dukona ithe utagarata ke kwe morio kwogo ifukuru ikuru legithira hinya drani di the we na mwana we na ithe Jesu agetuwa broke ate ukenda kuona ithe na ugaria kwe Jesu. That is how Jesus was made strong and big. You cannot see the Father utagereta kwe mwana ogwo niguo Romans mekire tondu o megwateire Jesu matiagwateire ngai wa Israeli na kwogwo no nginya magekerire Jesu hinya makiuga ndukona ithe utagereta kwe mwa kwogwo drani di ithe drani di ngai ingi we na Jesu we na ithe na icio ingi ciothe. One time andu a Roma ni moririe muthamaki atiriri watwerire tutige ngai citu tuhoe no itagwo Jesu neno Jesu ina ithe ina nyina Maria ina araika ina theru ngaici kire nyingi ugekwa mucemanio ucio na creed niguo gwacirirwo utigucoka kwari uhoro wa ngai na mwana na nyina kuria aragia uhoro wa tatu mutheru itagwo atia hore trinity nigetha sauri tari ngai imwe tondu andu macimo igire atiri waturi waturehera Jesu hiki riu mena Maria no nginya kuhoere kuithe
we na mutheru no nginya kuhoere we na ugaici ni nyingi ukero gutiuca wiro ha ngai thatu iritagwo thatu mutheru na gikuyu na githungu hore nigetha thau dagita re one go are one god Omuthenya tukihoya tuhoyaga nyonire munyaka iturokere nimo maya mahoya kabuni ya the bravo republic ruguru wa kabuni nene ya the east african royal bird iria noyo nyene kabuni ya the tv na kabuni ya vipimo afrik mari na ndeto njega Kabuni ya the East African Royal Bird. Kukenda kabuni ya the Bravo Republic. Nemane ya kwedia muguda wawa Kajedo Royal Garden Phase 2. Uria uwi Kajedo Town. Mugudo yu. Utina agitio plots ya 50 by 100 in a controlled development. Kajedo Royal Garden Phase 2. Nerido na inyuru kuma Kajedo Town. Hakuina ofisine nesia kaunti ya Kajedo. Huguru inisia muka wagi kilo ya 5 star. Ware Ruat Rock Resort, kuri na mai makulima, makunywa, vitima, farafara na takatika facilities igesia fata. Protisi, siri na business ya fast come, fast serve. Na taito, siri tayari, arandia na madirector kabuni ya The Bravo Republic, Simon Jogu, kanapita Garuya, Mare Phoenix, Arizona, Furinyo wa Amerika. Kukerera naba 316-371-9196 We will diaspora Guku furini wa jamhuri Arandia na sales manager Joseph Maina Kukerera naba 0722-735-569 The Bravo Republic Join The Republic of Ideal Deals. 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 Kwa makiria mami ya kamilo gwetano na etano, akoleto ale mutari wa gwetano ya World Health Organization, WHO. Akoleto ale mutari wa gwetano ya United Nations Educational, Scientific and Cultural Organization, UNESCO. Akoleto ale mutari wa gwetano ya The Common Market for Eastern and Southern Africa, NEOCOMESA. Akoleto ale mutari wa Ecumenical Pharmaceutical Advisory Network, EPN. Akoleto ale Life Governor wa Agriculture Society of Kenya, ASK. Ale lecture munene wa Egerton University, Hideo. Igito Egerton College, atanadhiye kuogela madhomo morigitani mafurini marulaya. Akoleto ale joru ya odhuduri wa dawasi ya korigita mahiyo, Ethno Veterinary Medicines. Ni mudhuduri wa mawa dawasi ya mimira na tatabi Crop Protection Products. Ni veteran wa Mau Mau woku furine na ni mwamukiri wa gerenwa yao president niyo the head of state commendation HSC niyodo wa uhotani wa mawira make Dr. Jack Kagu Wagethae Healing is a process It's not a day's event Dr. Jack Githae Ne morigiti woma wa madhina ma afrodiasi kana hinya wa odrome Weight loss Arthritis Ulcers na gastritis Infertility Contraceptives kana gofagosiari General chest problem Sickle cell anemia Malaria Typhoid Amoeba blastosis Diabetes High blood pressure Nare manjwile dawa sikiregela mwiri Niguo antimicrobial resistance Leuthe na wanyu wathira oguo utari wa Dr. Jack Githae niguo sagire hanene guthondeka dawa cia ingokita COVID-19 Ebola na uge uria ari naguo worigiti arauga no honie magu utane siria gucenjia thibitari kana dawa abawarani na Dr. Jack Githae dagiago tari agekuhe kana akurigite Dr. Jack Githae toginya agotorie na sindano mwiri Kana captus mehuko, ni adhodekete masani onyua geta sai. Mosele ofisi nina ne mwena wa Rulingo, Meeting Point County ni Anyere. Kana Nairobi mwena wa Donholm Shopping Complex. Ona kana utoserele Gong Lord's Faith Church International. Kwa uhoro makeria, huradhi mweno 0722-442501. Kana 0721-6595. Double zero. Origiti tiko bahatisha.
riboti cia magania na cia mwanya iria thombe tukoretwo tugikurehera thombe siri okirine thombe cia mitangiko kiremaditi ni thori ya unduire ona kana muro wa muremi cia gukorwo sikwitukaga ni gukondwi ura subscribe tiga usiguaga na andu subscribe omothe tukwe gitumikia why life is for the living niki tarumira na daine cia Facebook na Twitter at thombe TV Toiki ebere, subscribe, Thombe TV, oyu, niyo dhamaki, subscribe now.